Next bill. Thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa kuramata utonga na thogora ya mbeca cia nenda-ini. He also requires uria uikaine wega ta cryptocurrency kwa muhiano ari Bitcoin, Litecoin, Solana iguru wa ingi. Bururi wa Kenya riu ni umwe wa mabũrũri manini gĩtaro-inĩ kia Afrika gukorwo ukuranite na gwĩtĩkĩria thogora ya mbeca cia nenda-ini kĩwatho. the civilians. Kuringana na watho uyu, kamboni ciothe iria irahũra thogora ĩno ya mbeca cia nenda no nginya ikorwo na marũa kuma kũrĩ thirikari kũhetũkĩra bengi nene ya Kenya nĩyo CBK, oro hamwe na rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũthondeketwo nĩ watho ũyũ ũrĩa wĩra mũnene waruo nĩ gũthũrima thogora ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Kamboni icio ho no nginya igitĩre mbeca cia mũingĩ, ikorwo na insurance ya mbeca ici, noho bengi iria mbeca ici iraigwo ikorwo ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ ta njĩra ya gũthũrima mbeca ici na ritho rĩa hakuhĩ. Mawatho maya kũringana na ataaramu mokĩte kũnyihia ũthambia wa mbeca, kuona thogora-inĩ ĩno nĩkuo andũ mahithanagia mbeca cia ungumania na cia ũtoi, kuona kwa mũhiano nĩ raithi gũtũmĩra mũndũ kana kũruta makĩria ma bilioni ĩmwe akaunti-inĩ ya Bitcoin ũkĩringithania na kũruta bengi-inĩ harĩa ũbatiĩ gũtarĩria kũrĩa ũratwara mũigana wa mbeca ta icio. Kamboni o yothe ĩgũthiĩ mũgarũ wa watho ũyũ ene no mahũrwo faini ya ciringi milioni 10 kana mohwo njera mĩaka 10 kana cierĩ, nayo kamboni ĩhũrwo faini ya nginyagia ciringi milioni 20. Watho ũyũ ũkĩte kũhũra njeki thogora ya mbeca cia nenda, kwa mũhiano arĩ Bitcoin na ĩrĩa gwa ica ikuhĩ ĩtĩkĩrĩte na kũhĩmbĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ makĩria nĩ andũ ethĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.